Kiumia kingi wanaigua rugambi rwa muthemba ucio kamenya kundu ti kungi ni kwa Inooro TV na tabarira tiengi ni tabarira ya Kiririmbi na haha niho mwaki ukoragwo ugiakana o wega tukageria kurunga ciigi uteti tukarora kiumia tugaikia ndurumeni tukorania maundu maikarite atia na bururi witu urorete naku nigetha tukiingira kiumia kieru tugakorwo tukimenya mwerekera wa maundu ma utongoria wa bururi. Jitagwo Francis Gashuri na ngunyite ogeni muno makiria nie ndi haha na ruku rwakwa rumu o wega nigetha Kiririmbi gigithie na mbere na ndi na ageni haha na ningwenda kumumenyithania nao nigetha nao magitwire kiumia kiao gikoretwo kihana atia. Amwe ndona ta moka na mafefe angi ndona moka na jifi reke tuone mbi ciao cikarite atia na reke nyambiririe na mwena wakwa umutho mwena uria ndimumenyithania na mundu gwitwo John Kiarie KJ ni kada ya kuma kuria ndagureti ya muhuro ndikiwe kana ndagureti ni kwega no ndaigwo ni ukuonetwo na kuria mutuini no ni ndona tawe na mifefe hau rungu ni ndatinda mutuini umuthi na turokeire githomo kanitha wa St Joseph Catholic Church na ni mandumire guku manjira ndakinya guku ngeithie kanda ya banana na toima hau twathio kundu gwitagwo Waithaka na Waithaka twatinda kuu matura-ini muthenya mugima na andu a Waithaka manyunira mutamayo muniaru biu na ngiuko ni ndagerera handu hetagwo Ngando njukite oguo ngereire haha Kawangware andu Kawangware manjira manyona na ruku manjira ni moe ndorete Kiririmbi manjira ithuĩ tondu tutire na mutito ithuĩ no kivuyo kiria tukuheaga gia kawaida tugukuhe mahe kivuyo kia veturu manjira warirĩmbũka muno horia mwaki na veturu karibu sana KJ wakiri horia na veturu mwaki ithiti gugiakana wakiri Paul Mwangi na akiri haha no wakiri wa mutongoria wa mwena wa mung'ethaniro uria urarirukia bendera ya kiungano kia NASA. Karibu sana Mwangi ndiwe kana kiumia giaku nigikoretwo gikiega na ndikiwe kana ruku rwaku ni rwega kana ni ruria njiguaga KJ agikwira ni ruigu rwa gutogia kiumia giakwa gitirari kiega turakwiriirwo ni nyina wa murata wakwa giti kia mbere mutumia kuma Gatundu andu aria metagwo phenomenal mutumia andu aria mbere biu mathire na airlift ciambiriria na mutumia ikite maundu manene muno bururi uyu na kamuhurukia rucio Gatundu agitwo Dr. Edith Wanjiku pole sana koguo tumuhoere ngai akimwiga handu hega na tukimuhoera ngai amuhe kiuruko gitathiraga na familia yake akimahe kumiriria. Karibu sana. Asante. Mwena wako urio ndina muthuri gwitwo Kuigiwa wa Mwere no wakuria Thubukia na ndikiwe maundu maku makoretwo mahana atia ni ndakuona na kakadi karia ureka nako campaign wina kihato ndikiwe kana muti ucio wa kihato niguo wagioka naguo tondu riu kihato ngwiciria andu Naikuru ni marakiregire uhoro wakio ndiwe kana ni andu mararegire ndingiuga uguo bado tondu ndikuona andu aria mangiraga mahatirwo thina na ungumania na wici kana ukabira no anga makorirwo ni andu mendumaini muno mataramenya ni kuguthietwo na ndingienda gwitikia ati aria Naikuru nio maregire ni kuregerwo maregeirwo tondu ni tugite maita maingi ati kinyamu ni kiairu na ndigwiciria riu ni kuri mundu ungikararia uguo ucio ni undu mwitikanirie na ni undu utagiriirwo ni gukorwo wiho no ningi ona gwekika uguo gwekikio ndikiagite o mutamayo na ndamaka muno ni kiarie kuga ati handu auneirwo mitamayo nditwire guku kuri ungiona mitamayo no kuria kwi mititu iria minene teria tukoragwo nayo kuria Ndunduri na Bahati na Thubukia hihi no anga kamuti ka muthemba ungi hiye ciririe Gashuri ni ukumenyithio ni mweshimiwa wa Icung'wa tene turi mutitu na ni turi mutitu munene muno karibu koigire nitukugeria kurora kana ruku rwaku ni rwega reke ndikie na Kimani wa Icung'wa Anthony karibu sana kuma kuria Gikuyu ndikiwe kana no mere ni turi mutitu ndikiwe kana ku KJ arakiga mutitu ucio niguo wagitwo ruku rwaku rwo muthi twi mutitu wi miti ya nduire hakainie Gikuyu na ndagureti Gikuyu na ndagureti o haha Karinde haria Karenend na mutitu ucio turaya na KJ tukirwira tondu ho nginya athuri marutagira mburi ukite kuhahamirwo ni ng'auro iria itendaga kuona mititu koguo mititu inayo wiki yakwa ona nie mundu gwitwo Gacuri ikoretwo njega na ngakena muthe witu ndaraigua wega muthuri uria ugitagwo mwene ritwa Icung'wa
Councillor. Ndarakoretwo atekũigua wega thibitarĩ no nĩarekirie kuma thibitarĩ mũthenya wa ira na rĩu e mũciĩ koguo no ngũgereire mũciĩ tondũ akiuma thibitarĩ na niĩ ndĩrarĩ mũcemanio kũrĩa Dar es Salaam tũtũmĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri twĩna Deputy President kũmũrũgamĩrĩra mũcemanio-inĩ wa East African Community Heads of State Summit na tũragĩcoka gwĩ gũtuku mũno ndatinda wega na niĩ kanitha ndacoka rĩu hwaĩ-inĩ ndarĩkia kanitha ũgwĩtwo Faith Bethsaida harĩa Delhi na nĩ kanitha tuma na mũhunjia ũgwĩtwo Evangelist Luce wa Ngũnjiri na othe andũ a Delhi a Zambezi a Ngũrio Nditũ na hau Kebiri nĩ mandũma na ngorire manduĩrĩire rũtungu rũnene mũno rwa mĩbaũ ĩyo ya Kebiri hau Koigi nĩ tũrĩ mũtitũ ũngĩ wa kũrĩa Kebiri na nĩkuo research ya mĩtĩ yothe ĩkagĩrwo koguo ngũtwĩ nacio no Koigi ũhoro wa makarũku karĩa ndona nako rĩ nĩ ga kĩhato kĩu ararĩ nakĩo na ndĩrenda gũkwĩra Koigi ti andũ nĩ atige kuga ti andũ maramũregire nĩ kũmũhata maramũhatire na kĩhato kĩu athire nakĩo Naikuru maramũhata mamũroretie kũrĩ ene NASA kũrĩa aumĩte o hau hakũhatwo reke nyambĩrĩrie oroho tondũ rĩu Koigi wakĩrwo nĩ ũrakĩhatirwo NASA ndikĩũĩ kana ũrakĩhatirwo arahatirwo Jubilee aracokio kwao aragĩcokio NASA tondũ andũ aya no korwo matikĩendaga gũkĩrĩha thirĩ ũrĩa ũgĩtũraga ugaga ũhoro waguo hĩndĩ ciothe reke tũgĩcoka no ngwendaga kuga atĩrĩrĩ andũ mangĩkorwo kweri makũhatĩte rĩ maticokaga kwaria ciaku maugaga thiĩ na ũthiĩ ũkĩũmaga nĩ twauma no ũngĩona andũ matarariganĩrwo nĩwe hĩndĩ ciothe no mararia ciaku nĩ ũtũtiganĩirie ũthiĩte nĩkĩ coka ĩka atĩa nĩ kuonania rĩu ona nĩ kwĩrira marerira twamũiyaga kura ciake na mũndũ ũyũ no nĩ kwĩrira marerira kana nĩ kwĩrira marerira ona tiga atĩ andũ a Naikuru ona Jubilee nginya andũ nginya andũ a Jubilee nginya gũkũ Central karĩ mũndũ ona ndũngĩakĩonire hĩndĩ ya kĩbindi gĩkĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Waihũra Kĩmũrĩ wone mũndũ ũgwĩtwo Nyoro ũrĩa makayaga na mũndũ ũgwĩtwo Mũnyua wa kuma haha Rũirũ ona maugaga no mũhaka ũcoke no ndĩragĩcokia kĩ angĩkorwo ndirĩ na kura rĩ nĩkĩ marenda njokie atĩ nĩ marakaya nĩ kuonania atĩ biũ nĩ moĩ nĩ maiyanire kura na matiagĩrĩirwo nĩ kũiyana na nĩkĩo gĩtũmĩte mate njamba nĩ matangĩenda gũte nĩ mũrenda Koigi acoke na andũ arĩa hihi marakiumire kĩama kĩa Jubilee marakĩũra nĩ ũndũ wa gũkiuga atĩ ithurano nĩ ciakĩirwo nyambe njuge atĩ nĩ tũtĩgĩte mũheshimiwa Koigi mũno tondũ wa wĩra anaruta na anarutĩra bũrũri ũyũ no nĩ kwĩragwo atĩ ndũngĩtũra wĩkaga kaũndũ kamwe o ũrĩa ũtũraga ũgekaga ũgeciragia nĩ gegũkũhe maumĩro ngũrani tuge atĩ Koigi nĩ athire kũrĩ andũ a Naikuru na kĩhato na akĩmonereria indo iria endaga kũhata no rũthiomi rũu okĩte naruo tondũ nĩ ũgĩ warĩho na ũgĩ ũkaga ũkĩongagĩrĩrwo ũgĩ ũngĩ mwerũ ũgĩ wa thomi ũratwĩra atĩ mathĩna matingĩhonio nĩ hakiri o iria ciarehire mathĩna mau na angĩkorwo tũgũtũra ta bũrũri tũgathagĩrĩria thĩna mĩrimũ na gũkĩga na gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũragathĩrĩria ũmenye no maũndũ marĩa megũtũra matũgomeire no rĩciria rĩerũ rĩroiga handũ ha kũgathĩrĩria thĩna rehe ũthi kana ũgathĩrĩrie ũthi ongo hena mbara gathĩrĩria thayũ ndũgatũre ũgathagĩrĩria mathĩna marĩa ũtũraga namo nĩkĩo ũronire andũ a Naikuru moiga kĩhato kĩu woka nakĩo no kĩo tũgũkahata nakĩo na thayũ tũtarĩ na thĩna tuge atĩ maũndũ maya marenda hakiri njerũ no njuge atĩrĩrĩ he kaũndũ kogwati mũno kararehwo na no nginya tũkagwete haha tũtanaingĩra thirĩ-inĩ nĩ kaũndũ gaka karetwo independent mũndũ independent kĩ hakiri nĩ mũndũ wĩrũgamĩtie ti mũndũ ũrathiĩ kwĩnyitithania na mũndũ ũngĩ harĩ arĩa metagwo a mũheshimiwa Koigi wa Wamwere arĩa maroimire Jubilee marathiĩ NASA kũrĩ arĩa angĩ mena ũgwati mũno makĩria maroimire Jubilee maroiga megũthiĩ merũgamie kĩene no ũrathiĩ ũrakora andũ aya ona matirĩ na magũrũ na matirĩ na mũgongo wa kwĩrũgamia maracokanĩrĩra ndundu marathondeka kĩama illegal mareĩta Independent Association na nĩ ũraigua maroiga atĩ mena meciria mao ma independent na hau nĩ ngũcoka ho kahinda kangĩ
gwete ogwati uria weho no Mwangi kiuria kiu kia independent na ndona ona mutongoria waku Raila Odinga akiuga ati andu aria marenda kwirugamia ta ahuraniri kiumbe independent megutarwo ta andu a Jubilee megutarwo ta opponent eta tari mwena wa mung'ethaniro wa NASA ndikiwe kana nderetio muramirona na njira iriku hihi mwaya gukorwo ni mugate kura cia andu aria mangikeyumiria ta independent na mateithiriria mutongoria wa mwena wa mung'ethaniro kugia kura nyingi makiria especially kuria andu marauga ni maiyirwo thiini wa ithurano cia wamurani o kiama kina kiria mutaratara waguo riu Wiper ni maraugire matiramaka kumakio ni horo cio independent na marauga ni makuruta wira nao ona andu aria mahotirwo na marauka na mararugama ringi marauga matikumahura na ni magutigira muingi nuguo kamurania between mundu wa Wiper na mundu wa independent no thiini wa ODM maugite o matikwenda gukorwo makiuga ati ni maranyitana mukorwo mwekire nomination mugithura andu anyu mwacoka mwathura andu anyu ri mucoke mwage kuma support ucoke riu ningi uthio ga support kiria ukanyitana na andu aria mahotirwo na ngwiciria ona thiini wa Jubilee ri kumurire aria cia ODM aria cia Jubilee orera Kimani ona ngirora thiini wa Jubilee ri ona matire maranyita ni hamende wathie uguo andu mutakeria arauga ri andu aria mathurirwo na Jubilee ona ni marenda muno kiama kirugame nao na kiuge ni kiaregana na andu aria maretwo independent no nake candidate wao kiria wa presidency athiiri we musimamo uria we ni different we musimamo tocio waku gadi kwenda gute kura ya mundu retwo independent ko ni ngwiciria o matire marahatua viu haria marenda kurugama no thiini wa ODM ni twite kauga matikurugama na independence kiuria kiria giatinda gikiurio mundu gwitwo Icung'wa wari ni ati ni haria twatigire kiumia kiria kingi tondi kwenda tute kamuhwa kau ndatigirire koigi athitimura ndereti kari muno haha akiuga ati andu a central andu a gicigo gia gatagati no mwaka mwitikire kuriha thire na ndatigirire ukiuga kiumia kiu kingi andu a central matire thire ndikwe ka murugamiro uragicenjirie atiriri gacuri ni uhoro wa ma tutire thire na ona itanaingira thire-ini unjitikiria ndeke mwe tu njokie uhoro ucio wa independence to ni ne njugite definition true definition kana gutaura kwa mundu uria independent ni mundu utaingirire nomination ya kiama ona kimwe akiuga nie ndire cera nyitanire nacio cia ODM cia Wiper cia Jubilee nie ngwirugamia ndi mundu kiumbe nyendie cera ciakwa aya angi agucindwo magacoka magacenjia ciama na ni kieha ati amwe na ni arata kwa muno to muheshimiwa wa Ndagureti ugwetwo Dennis Waweru akirugama Kasarani gwita andu aria maracindire mikora na ni ngwenda kuga iyo ni mĩario ria imwe ndiraregana nayo piu mĩario ria ngiri ndiraregana nayo andu acio marenda independent ni kuga ati nigetha tuthure president Uhuru no nginya atu support kana no nginya Jubilee itikire tukorwo twi haha nigetha tu support president Uhuru Kenyatta na ni ndonio mathondeka kama karetwa ngakaici ndio karega kirega ici ka IC niguo karetwo na marethura maciameni na ma secretary general undu uria magirie ni kumenya niu akorwo nama kura yaku ni ya president Uhuru Kenyatta na deputy wake deputy president William Ruto mweri 8 mweri wa kanana kura yo ndagirie guka na condition yo nemwe kura yo ndagirie guka na condition ati no nginya ngorwo de ballot-ini na no nginya we Uhuru we Ruto riria woka tuheana ngerekano na Ndagureti riria woka Ndagureti ndugoke gwikira KJ campaign tondu KJ ni wa Jubilee na nie ndi hau ndi wa independent President Uhuru Kenyatta na William Ruto ni matigwo tondu mena kiama kiria matongoretie na kiama kiu kina cera na cera icio nicio marenda andu mathurwo nacio nigetha macitwarithie na mbere no ti kuga tutirauga independent matikarugame tondu ni haki ya mundu wothe kurugama ni marugame no matikaheane ni conditions na metikire thire gacuri tondu niho koigi atwira twina thire na niho ndatinda ngiorio ni andu aingi muno thire ona nie njetere kuigua ni thire uriku koigi uga twina guo tondu athikiriria koigi augire Jaramogi ni aregire guthondeka thirikari nginya Kenyatta ohorwo nake murio agioka nake akiuga Kibaki tosha ni tari we Ngai
na angĩkorwo nĩ Ngai harĩwe koigi ithuĩ harĩ ithuĩ Raila ti Ngai nĩ mũndũ tawe na taniĩ koguo tiwe waugire Kibaki tosha Kibaki agĩtosha uririkane wa mbere Raila agĩũka kuga Kibaki tosha rĩ nĩ ambĩte agaikara thĩ na Kibaki akamwĩra mandĩkanĩre MOU ageciria Kibaki agakorwo president kagege aingĩre gĩtĩ-inĩ aikarĩre gĩtĩ ething'ĩria acoke amũnengere wathani na njĩra ya kũmũtua prime minister na mũthuri ũgwĩtwo Kibaki tondũ nĩ mũthuri wonaga haraya aikarĩire njũng'wa akĩona ũrĩa mũndũ ũcio mĩbango ĩrĩa arĩ naguo na akĩrega ũhoro wa MOU ĩyo ya gũtuĩka nĩ gũcoka arehe thiirĩ gũtirĩ wa mbere nĩ atĩ thiirĩ gũtirĩ tu nĩ gũkorwo Raila ũririkane nĩ arĩ na kĩama gĩetagwo LDP agĩkĩendia mbia baribari gĩkĩmerio nĩ njogoo koguo agĩũka haha Uhuru Park ririkana Raila ndarĩ na kĩama arĩ mũndũ worĩirwo arĩ mũndũ wamenyaga ndangĩcoka ndarĩ na credibility ya gũcoka kũrĩ andũ kũmahoya kura wa kerĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ warĩ acceptable mwaka ũcio wa 2002 kwĩ Mwai wa Kibaki gũkorwo president koguo koigi ndũkanatwĩre rĩngĩ twĩna thiirĩ we wako wĩna thiirĩ wa Raila no ũkohe kĩndũ agũkombeire mwĩnjera nake nĩ mũkarĩhana no ti ithuĩ kuga atĩrĩ reke njuge atĩrĩrĩ nĩ ndakena nĩ ũndũ wa Icũng'wa kuga atĩ o matirĩ na thiirĩ na mũndũ oro wothe tondũ nĩ ngũririkana ngĩigua ateti a gũkũ Gikuyu-inĩ ndauga na Raila ndinauga ndĩramenya ũrĩa ndĩrauga makiuga atĩ kwĩna thiirĩ menaguo Gikuyu kĩnaguo na mũndũ ũgwĩtwo Ruto na makiuga thiirĩ ũcio no mũhaka ũkarĩhwo tondũ thiirĩ ũtarĩhwo no worogi no rĩu angĩkorwo thiirĩ ũcio ndietĩkanirie nao tondũ niĩ ndietĩkĩtie atĩ kũrĩ na thiirĩ tũkoragwo naguo he mũndũ ũgwĩtwo Ruto no angĩkorwo arĩa maugaga atĩ mena thiirĩ na Ruto na thiirĩ ũcio rĩu nĩ maũkana rĩu nĩ ikinya rĩmwe twathiĩ mbere ũcio nĩ ngũkwĩra harĩa na nĩ ikinya wa thiirĩ wa ndũgatukanie maũndũ merĩ koigi ndũgatukanie maũndũ merĩ rĩu tũgũcoka rĩu no hĩndĩ ndĩranjande maoni makwa ndamba ndauga nĩ ndakena tondũ nĩ mauga atĩ Gikuyu gĩtirĩ na thiirĩ he mũndũ gwĩtwo Ruto ũguo na ũguo nĩ ndetĩkania naguo no ũguo ti kuga atĩ tũtirĩ na thiirĩ na andũ angĩ tondũ reke ngwĩre tiga tũkorirwo tũrĩ andũ matuĩkĩte ngombo cia kwaga meciria gũtirĩ mũndũ ũngĩkana kana mũndũ angĩkorwo nĩ athomete history ya bũrũri ũyũ atĩ kũrĩ andũ metagwo mau mahũranĩire bũrũri ũyũ na andũ acio na nyambe ndaũre haha njuge rĩrĩa tũraria ũhoro wa thiirĩ tũraria ũhoro wa gũcokia guoko mũndũ agagwĩka wega ũgacoka ũgacokia guoko kũrĩ we ona ĩgĩtunywo mwana nĩ ikagĩrio mũngũ no aigua no ithuĩ nĩ twagire mĩtugo ta bũrũri kuma hĩndĩ ĩrĩa twatirikire mau nĩ twerutire gĩthomo gĩa kũrekana mũndũ agagwĩka wega ũgacoka ũgetua mwara ũgetua na wega ũcio wekwo ti kĩndũ na ndũkũmũrĩha tũkĩanjana mau tũgĩcoka tũgĩũka he mũthuri ũgwĩtwo Jaramogi tondũ Jaramogi ona tũngĩkana atĩa niwe warũgamire mbunge ĩno hĩndĩ ĩrĩa yetagwo Renjiko akiuga Kenyatta taumĩte njera gũtirĩ thirikari ĩngĩthondekwo na gũtingĩgĩa wĩyathi ambĩte akaugĩre ũguo London athogo makamwĩra tiga ũguo ũreyarithĩria gũkũ ũngĩcoka kwanyu no ũcokere mĩario ĩyo agĩũka wiki ng'a mbunge-inĩ ĩno akiuga ongorwo Kenyatta timũrekie gũtirĩ wĩyathi ũkwarĩ hĩndĩ ĩyo maragĩrĩria ũhoro wa wind of change ya mĩario yarĩtio nĩ mũndũ wetagwo Macmillan no mũndũ ũgwĩtwo Jaramogi akiuga tigai kwaria ũhoro wa wĩyathi na tigai kwaria ũhoro wa thirikari ĩgũthondekwo nĩ andũ airũ tondũ gũtirĩ thirikari tũgũthondeka na gũtirĩ wĩyathi tũgwĩtĩkĩra Jaramogi mũndũ ũgwĩtwo Kenyatta tareketio rĩu Jaramogi ndarĩ ho rĩrĩa arĩ muoyo nĩ ingĩendire nake athane ũrĩa ateithĩrĩirie Kenyatta gwathana nĩgetha thiirĩ ũcio ũthire no nĩ agĩkuire ngoka thutha ũcio ngakiuga nĩ tũkĩoe mũriũ
ũgwĩtwo Raila. Na haha ti ũhoro wa kwenda mũndũ kana kũmũthũra. Kĩndũ kĩrĩa kĩ haha nĩ kana ũndũ nĩ mwĩkĩku kana ti mwĩkĩku. Na mũndũ ũgwĩtwo Raila nĩ arũgamire haha kĩharo-inĩ akiuga Kibaki tosha. Nauga kaĩ ũrenda gũteng'eria ndeto itarĩkĩtie nĩkĩ? Ndũreke ndĩkie. Tũkire tene nĩgetha mathaa moneke na mathaa meho. Rĩu ũrĩa ndĩrauga watogire reke njĩke atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtongu. Ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Raila nĩ augire, ona ndirauga nĩ ahũranĩire bũrũri ũyũ ihinda iraihu, nĩ aikarĩte njera mĩaka 9, niĩ njikarĩte 13. We kĩarie ndũrĩ waikara njera ona mwaka ũmwe. Waicũng'wa we ndũrĩ waikara ona ndũrĩ wathiĩ borithi, no kũigua wĩiguaga atĩ kũrĩa kũndũ andũ maigana. Nĩkĩo ũtangĩkĩmenya ndeto ĩno ĩrenda mũndũ wĩikarĩte thĩiniĩ na akaigua ruo rwa gũkorwo hingĩrĩtwo makĩria ũkĩhũranĩra kĩo. Rĩu ngauga atĩ amboti reke ndĩkie hanini gacũri, reke ndĩkie njuge atĩrĩrĩ, niĩ wĩtĩkio wakwa nĩ atĩrĩrĩ, andũ arĩa mekĩire bũrũri ũyũ wega-rĩ, Raila arĩ ũmwe wao na macokerio guoko. Na ndirauga ũhoro wa Gikuyu, ndĩraria nginya ũhoro wa Akenya. Kenya mbe njuge thire wĩkuo kĩrĩa Kĩmani aigua rĩtwa Raila akambĩrĩria gũbogotha ndiũĩ nĩkĩ mekanire. Kũmenya nĩ mũndũ mũũru biũ. Kũrĩ kagurubu ka andũ no marathiĩ mathirĩte kuma tene gũtirĩ hingo ciothe no aigua Raila no gũbogotha uga maũndũ ũtaramenya ũrĩa ũrauga no nĩ akũhona marathiĩ mathirĩte. Niĩ harĩa ingĩenda nĩ kũigua atĩrĩrĩ atĩ bũrũri ũyũ gũtirĩ mũndũ ũrerwo ena thirĩ, na ndinaregana noguo Koigi auga, no na harĩ maũcio mothe mahanĩkĩte rĩ, no nyende kũigua hatirĩ thirĩ wĩho. Nĩguo. Na thĩinĩ wa gwakinya ũhoro wa Ruto no nyenje kuga hatirĩ thirĩ, na tũtige kugĩrwo haha andũ mathiĩ merwo nja atĩ gũtirĩ thirĩ. Na kuma kũrĩ mũndũ wagerire kwaria ũguo na akĩona thĩna mũno, mũndũ ũgwĩtwo Kabogo na nĩ augire akiuga andũ angĩ ahũre, na kũrĩ andũ aingĩ maugĩte ũguo makauga atĩrĩrĩ tũiguanĩre atĩrĩrĩ gũtirĩ handũ tũgoka twambie kwĩrwo atĩrĩrĩ atĩ hena thirĩ wĩho, na gũgĩtuĩka ona Ruto nake athierwo erwo atĩ Gikuyu gĩtirĩ na thirĩ nawe ndũkanoke uge atĩ rĩu nĩ kwagĩa thĩna. Na mbona maugire atĩrĩrĩ andũ aya maratinda makiuga kwĩna thirĩ nĩ makarehera andũ thĩna, tondũ andũ rĩrĩa magoka kwambĩrĩria kuga gũtirĩ na thirĩ rĩ, kwambĩrĩria gũtuĩka mwaregire kuga ũguo tene nĩkĩ? Koguo ũhoro ũcio ũkũndũ uguo rĩu na uguo o tene ona tũgĩthiĩ gũthurwo no uguo o tene arĩa merwo atĩ rũrĩrĩ wa Gĩkũyũ rũtirĩ na mũndũ, tondũ ndeto ĩno nĩ nyumwa na matigakorwo na thirĩ na mũndũ. Ningĩ no rĩu rĩ takĩrĩ Mr. Mwangi botia kũiga ndenda KJ ũcokie kĩũria gĩkĩ, harĩ ha ũma wa andũ gũcagũra mũndũ ũrĩa mekwenda na kĩũria gĩa thirĩ, tondũ nĩkĩũĩ ndawa ya thirĩ githĩ to gũkĩrĩha na kĩo gĩthurano githĩ ti democracy andũ magĩcagũra ũrĩa megũkĩenda. Gatagatĩ gaka rĩ nĩ ha njĩra ĩrĩ ha? Wenda nyambe njuge ũũ Francis, atĩ tũkĩingĩra Kiririmbi tũkamba tũkahũrwo kĩndũ gĩtagwo gũthegecwo, tũkahũrwo check, tuonekane arĩa makuĩte mabebe na matigetĩkĩrio maingĩre Kiririmbi-inĩ tondũ nĩ megũtogereria andũ mabebe, na nĩ tũrona mabebe gũkũ rĩu nĩ megũtoga tondũ Mwangi nĩ okire na mabebe maingĩ mũno na nĩ maigũ piũ. Njuge atĩ angĩkorwo nĩ mathirĩ maratarwo na matarwo ũguo ũraigua Mheshimiwa Koigi akĩmatara, mũnjĩtĩkĩrie niĩ njokie thirĩ ũmwe nginya harĩa tũkinyĩte ũmũthĩ thĩinĩ wa history ya Kenya. Njuge wa mbere kwĩ andũ magwetwo metwo mau no menye amwe aitũ ona tũngĩmeta maguka maitũ arĩa marũĩrire wĩyathi na nĩ tũwĩkĩrĩra kĩrĩa marĩ nakĩo. Kĩrĩra kĩao moigaga nĩ wĩyathi na ithaka, na wĩyathi ũyũ macaragia thirĩ ũcio wao ũrĩa tũngĩũrĩha nĩ kũiga thayũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, ũrĩa kwĩragwo nĩ mũthomi atĩ the price of freedom is eternal vigilance. Rĩu ithuĩ tũkaikara twĩ maitho tũkoiga mũndũ wothe ũrenda kũrehe ngũĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, ona ithuĩ tũkũhana mau icio tũtimwĩtĩkĩria rehe ngũĩ. Acio nĩ mau. Haingĩra Jaramogi
Jaramogi riria gwathuranirwo mwaka wa 1963 niwe wari vice president wa mbere wa bururi uyu na agitikirio ati ni megwathana na Jomo ndagika ya muico we ni we haria makinyanirie niguo gukinye haha ka little election ya 1966 ati maathana miaka etatu atwara thirikari kaundu keho ati ona gutiraikarika ndagika ya muico no gwitirwo githurano kingi gya 1966 na umenye o uguo Jaramogi ekire noguo kwahanire 2002 na Koigi ni muira ariho makiingira thiini wa thirikari ya 2002 makigia na MOU iyo Gachuri niyo yacokire gutuika coalition government ya 2007 coalition government ya 2007 yahanaga thirikari ya 1963 gutiaikarikaga ni andu gukayania riu acio uraigua makigwetwo mundu na murwe mahana karwimbo karia mainagirwo ni Akoigi tondu ni Akoigi mainagira karwimbo kau me PNU makoiga ukiwa ndani wapiga kelele ukiwa nje unanugunika kisha wasema wewe haupendwi na kumbe ni kupendeka haupendeki nekarwimbo mainagirwo mathire maya marihitwo ni njiarwa na njiarwa nginya haria tukinyite riu no nginya twitikire ati gutire hingo twaimire Jaramogi kihoto giake ari thirikari-ini Raila ndaimirwo kihoto giake ari thirikari-ini miaka hakuhi 10 tondu 2002 ni ari minister thirikari-ini yo miaka 5 agicoka agiuka agituika prime minister miaka 5 unjire ni thiri uriku ungirihwo ni muingi wa Kenya kindu kimwe na first keri ni kwenda uthome history tondu history urauga gutiri kindu ta kiu kiria uria magioka kuhitania Jaramogi na Kihanya mahitanirie migunda o migunda yo urauga mau matunyirwo migunda ucoke wamberie gutu ati mau maroaga negetha mau maroaga ni migunda na mationire na ciana ciao itionire na nikio giatuma Jaramogi na Kenyatta moke mahitaniria migunda Jaramogi akiuga migunda eno iraheanwo ri nitwambe tucokerie migunda andu aria maroire ukire wiathi na andu aria matare migunda negetha mage gukwo 1966 ri gukire haro yo yakinyite hau yari haro tu oyo horo wa migunda no horo we buri wagirwo gukorwo Gachuri tarake jokie nakio ndauga history yo no muhaka ndi correct tondu tiama riu no mwangia atona yakeri Gachuri re coka hari yakeri gutire handu Jaramogi kana Raila mare mauga kuri mundu wina thire wao tutigatukanie maundu tondu ni Koigi wauga nie ndirauga kai Koigi ari kanua reke tuge nie ndikanua woni wake kuringana na kio hena thire one no gutire handu Jaramogi kana Raila mare mauga kwina mundu wina thire wao ko tukaria teta kuri kindu maretia guti kindu metitie nie ndirauga Gachuri tondu nie ngwaje tetakeria mwangi horo wa ideology ya riri ya kiria giatumire Jaramogi na Kenyatta mahitania tondu Jaramogi githomo giake kiari gia communism na socialism kiari gia kunyita andu uheana indoro uguo bure bua o ideology iria Koigie nayo niyo ideology ya kuga atiriri ati tondu ni ndekire onari ni nda sacrifice ire kinari nie Koigi wa mwere ndohirwo miaka 13 ri Raila akioho miaka 9 ri no nginya bururi ugaturiha kioho kiu na njira ya gutunengera wathani ukariganirwo nayo ideology ya Kenyatta ri na niyo ideology ria nie nguite na njitikitie ri wa mbere yari ya capitalism ideology ati ithaka no nginya andu manyitane uria Kenyatta onirie andu kunyitana mahote kwamukira ithaka iria ciari kuo nigetha ithaka ri mwanyitana ri muoya githaka kiria kirari kia muthungu ri githaka kiu gitikarigie na aria mena hinya uguo Jaramogi mendaga cigairwo o me hau aria marigiceirie mwaki wakeri hau no hora irari umuthi uyu mena Koigi ati tondu ni tuohirwo ri tondu ni tu sacrifice te maundu maigano na bururi uyu ri no nginya thirikari riria yoka guthondekwo ithue na ithue tugutura twathanaga icungwa ri Kimani wa icungwa na icungwa ndakiohirwo ri nie ciana nie ndiohetwo twina KJ ri ciana citu ni ikagia mweke wa gutongoria ciana citu ni ati twitikie ati twarwagira wiyathi twendaga bururi wiyathe turoire democracy iria Koigi na Raila maroire na tukamucokeria ngatho ni kuruira democracy yo andu methuragire mutongoria uria mekwenda
na ideology ĩrĩa mekwendia koigia thia menderia kĩhato makamuhata nakĩo niĩ na KJ twamenderia ideology ya transformation ya gũtwarithia bũrũri na mbere tukametwara na mbere acha rekeheo mweke nĩngũcokia ũnjĩtĩkĩrie twarĩkia koigia rĩkia tũcokie thirĩ witũ na Ruto ũcio marageria gũtinda nĩ tondũ cira ũyũ wothe nĩ ũhoro wa Ruto ndĩmwĩre harĩa thirĩ ũrokĩra Mwangi nĩ agweta wega auga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Jaramogi kana Raila hatirĩ ũmwe wao ũrũgamĩte akauga bũrũri wĩna thirĩ wao niĩ ndĩrauga na ndĩrauga ũguo ngĩtetera kĩhoto tondũ rĩngĩ mũndũ ũrĩa ũrabatara kĩhoto ndahotaga gwĩtetera nĩ abataraga gũteterwo nĩ mũndũ ũngĩ o torĩa tũthiaga igoti-inĩ tũgateterwo nĩ mawakiri no okorwo Icũng'wa nĩ mũũgĩ mũno nĩ athiaga kũu agetetera no arĩa aitũ tũtathomete watho nĩ tũbataraga gwĩka atĩa no harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kũgweta na nĩ ũhoro wa kĩeha mũno atĩ andũ anini nĩ mariganĩirwo nĩ andũ arĩa mahũranĩire kĩrĩa ũmũthĩ marekenia nakĩo mũndũ ũgwĩtwo Kĩarie wĩtĩkio wake nĩ atĩ ongorwo warĩ mau ona ongorwo ndwagaĩirwo mũgũnda iganĩra tondũ mwana waku rĩ nĩ ahetwo kana ona tiga mwana waku agarĩ iganĩra tondũ mwana wa Icũng'wa rĩ reke ngwete tondũ wa rĩrĩ Gĩkũyũ ambotige tondũ wa rĩrĩ wona twaga kũnyita harĩa Kĩarie orotete rĩ gũtirĩ kũndũ tũgũthiĩ na tũtikuona anja ya ũhoro ũyũ ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ ũrĩ wona ngĩrĩ ciana ciayo ingĩhũta rĩ ĩthiaga ĩkagũtha mũtĩ yagũtha mũtĩ yo ĩgakua no matunda magakorwo nĩ maitĩka ciana ciayo ikarĩa ikahũna no ĩngĩaga gũkua ngĩrĩ yage gũkua nĩ yagũtha mũtĩ matunda nĩ maitĩka yakoma hau ta mathaa merĩ coke yũkĩre kore ciana itininĩte matunda ndĩragwo ndĩkarĩe matunda macio atĩ tondũ wĩra wayo uma wa kũhũra mũtĩ wahũra mũtĩ ehera reke ciana irie gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũkoragwo wĩkuo Gĩkũyũ-inĩ rĩ ambotige thikĩrĩria nĩ tũrĩ thimũ yugaga atĩrĩrĩ njugire haha atĩrĩrĩ mũndũ eka wega nĩ acokagĩrio guoko na ũguo nĩguo tũremetwo nĩ kũmenya ngauga atĩrĩrĩ ambotige we Gacuri ndũngĩhota atĩrĩrĩ thikĩrĩria Gacuri thikĩrĩria haya kĩhe ndagĩka ĩmwe nĩgetha njuge ũrĩa ndĩrauga rĩu angĩkorwo matunda nĩ maya rĩ haha rĩ anjeria debate ĩno ũrĩa ĩrathiĩ na mbere nĩ aya maugĩrĩria nĩgetha nemwo nĩ kwaria nĩ koguo no mwaka ũhe ihinda na ũrĩa ndĩrenda he ndagĩka ĩmwe ti nyingĩ kwĩna ndagĩka nyingĩ mũno twĩ nacio haha na ndagĩka ĩmwe ndĩngĩgira na ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ Gĩkũyũ nĩ kĩrĩ thimo imwe njũru mũno iria cironekana tarĩ cio rĩu ironereria Kĩarie njĩra mũrĩmi tiwe mũrĩi nyũngũ ĩrugaga na ndĩrĩe koguo tiga kwenda kũrĩa ona ũrugĩte ona ũrĩmĩte kĩrĩti kĩgunaga gĩtigunaga mũgĩtemi kĩgunaga andũ angĩ ũhoro ũcio rĩu nĩguo tũrahunjĩrio wa ũnjĩre atĩrĩrĩ kana no ithuĩ thĩinĩ wa thĩ tũgũkorwo na philosophy ĩno ya kuga andũ arĩa marutĩte wĩra tio marĩgunĩkaga nĩkĩo no ndenda gũcorrect kĩndũ kĩngĩ na ndĩroga andũ mathome history tondũ onake Kĩmani ndona ndamĩthomete hoko horo wa mĩgũnda 1963 kĩrĩa kĩarehire thĩna ti ũguo ũrĩa arauga atĩ kwendagwo kũheanwo mĩgũnda burĩ nĩ atĩ Ngeretha nĩ marutire mbeca project yetagwo million acre project na gũkĩrehwo mbeca gwĩtuĩka thirikari ĩkĩheo mbeca thirikari ya Kenyatta ĩkĩheo mbeca nĩgetha mbeca icio cihũthĩrwo kũgũra mĩgũnda ya mũthũngũ at least 1 million acres na mĩgũnda ĩyo ĩcokeria andũ arĩa matunyĩtwo athĩni arĩa matunyĩtwo na tiguo gwathire tondũ mbeca icio cioirwo nĩ itonga ciothe gũtirĩ mũndũ makĩambia kwa mũndũ ĩka ngiri magana maigana ũna mĩgũnda mĩingĩ yo na ĩrĩa ĩkwanyu yagũrirwo na mbeca icio ningĩ mwangire itonga ciothe cirogwo na kĩrĩa ciagũrirwo na mbeca kwa mbeca ici ciathire nĩgetha rĩu Jaramogi na Kenyatta moke mahĩtanie
nĩ tondũ mbeca ici ciothire ikĩoywo nĩ atongoria Yes, makigaĩra mĩgũnda makĩtigana na mũthĩni. Yes, mũthĩni na mahũthagĩra akĩiganĩra mbeca maheirwo nĩ Ngeretha. Koguo ndio ũndũ gwatuĩka atĩ ririkana na mwagi ririkana gacũrĩre ke nyongerere kiugo kĩmwe haha atĩ mĩario ĩno yeragwo atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩa tũhũ rĩ na nĩ Kenyatta waugaga ũguo rĩ na no wekaga wega rĩ kĩrĩa kĩarĩ kĩriganĩre rĩ nĩ atĩ gũtirĩ mĩgũnda ĩngĩonekire ya tũhũ tondũ mĩgũnda nĩ yaitĩirwo thakame mau mathiĩte mũtitũ magaita thakame na thakame ĩgoro gũkĩra mbeca na mĩario ya thakame gũitĩrwo mĩgũnda rĩ nĩyo yatũmire JM agatuĩka nĩ egũkua. KJ tũrĩ harĩ we rĩu amwe itũ nĩ tũgeretie mũno gũthoma history ĩno na ũmenye history ndũngĩmĩandĩka werũ na history ĩno noyo tũratũra nginya ũmũthĩ tũrĩ o history-inĩ na nĩ tũrathondeka history njerũ. Njĩre Mheshimiwa Koigi wa Wamwere atĩ angĩkorwo mau yathire mũtitũ na ĩkĩrũĩra wĩyathi ihinda rĩake rĩakinya rĩa kũrũĩra wĩyathi wa bũrũri ũyũ ndacokire mũtitũ we arĩ na njĩra ciake cia kũrũĩra wĩyathi nĩkĩo ekorire njera arĩkia kuma njera marĩkia wĩra ũcio tondũ bũrũri no ũrakũra na ithuĩ twarĩ na njĩra citũ cia kũrũĩra wĩyathi na niĩ no ndĩtare oho ndĩ mũ freedom fighter ũmwe tondũ he hingo ona ithuĩ twokire na kaũndũ korotaga thirikari ya Moi tũkerwo na nĩ tũkũingatwo mathukuru-inĩ maitũ kana tũimwo nginya ona kana tũragwo nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa twarutaga wa activism. Ũguo kaũndũ karĩ ho atĩ nĩ ka mau ti kuga ũmũthĩ atĩ Kĩmani wa Icũng'wa na Kĩarie mekũingĩra mũtitũ wa Thogoto nĩguo matuĩke nĩ matuĩka hero. Kũrĩ o hero ingĩ ciroka na mararũĩra wĩyathi wa bũrũri ũyũ na njĩra ĩngĩ njerũ. Ũguo menya to gũkorwo ona kũu guretwo Naikuru kũrĩa Mheshimiwa Koigi arĩ kũu arathiĩte na kĩhato to gũkorwo we arathire na ideology ya kĩhato arakora kwĩna ũngĩ wĩna ideology ya kĩhoto na kĩhato tondũ gĩkĩrĩ na wĩra wakĩo wa kũruta rĩ no ũyũ nake oka na kĩhoto rĩ to gũkorwo arakĩhota irio kĩhoto kĩrahata kĩhoto tigai kũrehe gacũrĩ tigai kũrehe we encourage ũyũ arie ciakwa acoke atuĩke ndigũcokia then ndũrarũgamĩrĩra ndigĩtu ũrĩa kwagĩrĩire. Ndenda rĩrĩ Koigi ndenda tume hau tũcoke harĩa ho tondũ ndereti ĩno yothe yarehirwo nĩ rĩrĩ nĩ kĩũria kĩu kĩa angĩkorwo andũ matikĩrĩ na andũ a Central matikĩrĩ na thirĩ wa Raila rĩ marĩ na thirĩ wa Ruto. Reke njokie kĩũria kĩu Koigi ndereka twaria arenda gũtinda akĩaria nena ihoto ciake nĩ njũĩ nĩ gũkirio ndĩrakirio na gacuri we ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩria mũndũ akirie ũrĩa ũngĩ. Koigi nĩ waria ndagĩka 10 ũgĩtwĩraga ndagĩka ĩmwe na twagwĩtĩkĩria rĩu he ndagĩka 5 tu ithano nĩ nyingĩ kũhe ĩmwe he ndagĩka 1 njokie ũhoro wa thirĩ kana twĩna thirĩ wa Ruto. Wa mbere ngwĩre ũngĩenda kũnyita kĩhumo kĩa mĩario ĩyo tiga kũrora Ruto tondũ Ruto ona rĩrĩa oririo kana andũ mena thirĩ wake ona wiki ĩno arathirira arĩ TV-inĩ yanyu ya Citizen arorio kĩũria kĩu na kĩũria kĩu aragĩcokirie na kuga wa mbere ndasapotaga President Uhuru Kenyatta tondũ nĩ wa kuma Central kana tondũ nĩ Mũgĩkũyũ amũsapotaga tondũ nĩ etĩkĩtie ability na capacity ya President Uhuru Kenyatta gũtongoria bũrũri na kũnyitithania andũ a Kenya hamwe. Kĩu nĩkĩo kĩhumo kĩa Jubilee mweri wa 10 kana wa 11 2012 gwĩ kĩama kĩa URP na kĩama gĩa TNA macamania furaha ĩrĩa arĩa marageria gũthiĩ gũcemania marakora andũ 5 kĩharo njuma ĩrĩa ĩngĩ macamania furaha President Uhuru Kenyatta na William Ruto makiuga manyitana hamwe manyitithanie bũrũri wa Kenya gũtikanagie rĩngĩ thĩinĩ wa siasa cia Kenya tukona andũ makĩrũa nĩ ũndũ wa maũndũ ma gĩsiasa kana nĩ ũndũ wa ithurano na makiuga tuhote reke gacuri njoke hau nĩgetha njoke ideology-inĩ ĩrĩa ĩratũnyitithania na ĩgatwĩkĩra thirĩ-inĩ na ngwĩre thirĩ nĩ ũrĩkũ tondũ nĩho ndĩrenda gũka makiuga ona maga kũhotana gĩtĩ gĩa president na succeed kũnyitithania bũrũri wa Kenya ndũkanarũo rĩngĩ nĩ megũkorwo mahotanĩte mwathani akĩmateithia makĩhotana mahotana magĩũka na ideology kana agenda ya gũtransform Kenya makiuga we want to transform Kenya and change people's lives tugarũrĩre Kenya ũrĩa siasa ciĩkagwo
tugarurire economy ya Kenya na miturire ya andu tucenjie miturire ya andu agenda yo makiuga ni agenda igutwarithio miaka 20 na makiuga mubango witu ni President Uhuru Kenyatta atwarithie miaka 10 ya mbere nigetha nake deputy wake oke amitwarithie miaka ingi 10 koguo thiri uria twi naguo thiini wa Jubilee na ithui twitikitie agenda yo ya transformation ni gutigirira ati agenda yo ni atwarithio na mbere na mumitwarithia ri ni aria mombire kiondo kiu gia agenda ya transformation ni Uhuru na Ruto koguo nigetha tutwarithia agenda ya transformation ri na agenda yo ti ya kuga turihe William Ruto tondu ni mu Kalenjin ti ya kuga turihe William Ruto mundu kiumbe uguo koigi maratwira tumarihe mari andu kiumbe ati na family ciao ni uria deputy president augaga ati agathie nyumba kwa nyumba na tige Gikuyu-ini gwika Kenya yothe akiendagiria andu agenda ya transformation agenda ya gucenjia miturire ya andu othe nigetha nginya aria matari mohwo ri magie na andu kareke njuri atiriri kuri na thire wa Ruto no atiriri reke njuri atiriri acha riu ni uranyima mweke riu ni uranyima mweke reke koigi nigetha he andu aria ngikanya acha kuri na thire wa William Ruto togo icungwara kiuga gutire thire no ni merenda kurehe ta hena thire na thire ucio uri urageria Kimani arageria gutariria ri ni undu arathie na njira ya kiria roundabout kirena fine ugo tondu ko kiama kirari uhoro wa sera ya kiori to muhaka gikorwo ati mutongoria wa kiama ni ng'ania ko tutingirwa ati Jubilee na sera ati miaka 20 na sera icio no muhaka Ruto gakorwo ariho aiko sera ni cia kiama gutire thire aiko sera ni cia kiama gutikama kandu gakorwo ari munene wa Jubilee fata kiama kiu ri gikorwo atiriri sera icio ni cia kiama na gitongoretio riu ni ng'ania riu no ri mundu uri ungi onogoka nake agathie na mbere na sera icio ko kuga ati andu marerwa ati no muhaka gutwike mundu uri ugatongoria Jubilee hingo yo nigethe thie na mbere no muhaka akorwo ari Ruto kuo ni kuga we thire uratwarira urenda gututhurira aria megutongoria kiama thank you ndirona Karo hari uguo nokite na ndo ya mayoke kuhoria Kiririmbi giki na tondu ni hindi kinyitite no gacuritera mwangi ndagakibangire kiama mweke tucoke ogoro ni ukunyima mweke no unjirire ngiume haya Karo thina mbere umbothie kari kayeno kari Exceeding Grace 2016 riu ni makureheire Canaan Estate area ni gated farm kuria Rimuruti county ya Laikipia mugundo uyu